Rere nä ikereka rä a kerä nä guo tå thiä na mbere na kåmenyithia mohoro marä a tå kå harä rä irie. Ungumania å ngä huka kaimana gå kå bå rå ri-inä å thii wa na mbere no å korwo å kä onekana. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ mũtumia wa njamba ĩrĩa yarũagĩra wĩyathi Dedan Kimathi nĩwe mũkami wa Kimathi akĩaria hĩndĩ ya kĩririkano kĩa njamba ĩno ya Mau Mau. Ũhoro ũyũ makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wahu wa Kamau. Makiaria hĩndĩ ya kĩririkano kĩa njamba ya Mau Mau Dedan Kimathi, mũingĩ ũyũ ugĩte njamba ici ciarĩ na ũrũmwe hĩndĩ ĩrĩa makũraga bũrũri ũyũ moko-inĩ ma Nyakerũ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrũmwe na wendo ũcio nĩguo tũmĩte makorwo magĩcokanĩrĩra na njĩra ya kũmaririkana. Nimekuja kwa sababu ya shujaa moja alisimama kupigania huru ya Kenya, na ndio ilikuwa furaha sana katika maisha yangu, na ndio naona nimewacha shughuli zote nikakuja mpaka mahala hapa. Oho mũingĩ ũyũ ugĩte harĩ bata ndũrĩrĩ ciothe ikorwo ikĩnina ndũgamano na kweheria ũkabira, kuona ĩno noyo njĩra ya gũkũria bũrũri. Kwa hivyo kulingana na vile ilivyo ni sisi kuungana pamoja. Tukiangalia kitu kama culture, utamaduni ni kitu ya kuunganisha watu. Utamaduni una maendeleo. Ingawa tunasema dini mingi siko, lakini tuone ya kwamba tunaungana kupitia kwa utamaduni. O hĩndĩ ĩyo ikundi kĩmwe kĩrĩa kĩoĩkaine ta Dedan Kimathi Foundation ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia ũrũmwe na wendo, kũrĩa maugĩte hatirĩ bata wa ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra, kuona thakame ĩrĩa yaitirwo hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ yaitirwo rita rĩmwe na rĩa kũigana. Pia tu wa Kenya tu wapendane, awe watu wa mwendo moja na maongeo moja, kuunganisha watu wapate kuandamana kwa njia moja kupitia njia lolote, kwa sababu unaweza kuwa utamaduni ya Kikuyu na suya Msamburu asipatane na wewe mwingine. Lakini ningependa kama mimi ningeulizwa kama kuna utamaduni moja naweza weka watu kwa njia moja wafuate hiyo. Lakini kama inaweza kuwa ya Kikuyu inaweza suya Msamburu asipatikane kwa pamoja na wewe mwingine, mimi ningependa tu tubadilike tufuate moja ili tuwe watoto wa nyumba moja. Ukiri o ũguo, gikundi gĩkĩ nĩkĩũrĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mĩgũnda ĩrĩa yegwatirwo nĩ Nyakerũ nĩ yakorwo ĩgĩcokerio arĩa marũire wĩyathi. Na ndipo saa hii ile uhusiano Muluya na Mkikuyu kama wa Afrika wote ya Kenya na beyond, tunajua tulikuwa tuna lengo moja tu, mashamba ya mweusi yawachiliwe na msungu. Tunasema tunalia kilio moja. Mwafrika yule alipikania alipotoka huko msituni, na tena tulikuwa na instilled fear, watu walikuwa wanakataa kuongea mambo haya. Sasa ndio wakati tunataka tupate compensation. Kama ni mashamba tulikuwa tunapigania, serikali ijue kwamba hiyo maneno tunataka. Ngiribotera Gikuyu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wahu wa Kamau. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũhĩmbĩrie mũtaratara wa mwerũ wa kwĩyandĩkithia wa NIMS nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra motungata ngũrani ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ kamishna wa Embu Abdullahi Galgalo akiuga mũtaratara ũyũ ũrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yamenya namba ya Akenya arĩa maikaraga gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kĩrĩu. Hamwe na motungata marĩa Akenya marĩa mũkagĩra kũhũthĩra namba ĩno nĩ motungata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tutaandikishwa tu mara moja na kila mtu records zake itakuwa inajulikana, na wakati ukienda kwa huduma namba ya mtu fulani utajua mambo yake yote kwa mara moja. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mtwapa nĩ matetete gũtiganĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo harĩ ũthii wa na mbere. Makĩaria marĩ na matũkũya maingĩ nĩ maugĩte atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũkũria tabarĩra ngũrani, ĩndĩ ndĩkoretwo ĩkĩmakuruhania thĩinĩ wa tabarĩra ici, ũndũ ũrĩa ũtamakanĩtie ona hanini. Aikari a kaunti ya Kilifi mwena wa Mtwapa nimonanĩtie marakara mao nĩ kĩrĩa maugĩte matirakuruhanio na tabarĩra iria iratwarithio na mbere cia ũkũria wa kaunti ĩno. Kandarasi nyingi zinazotolewa kwanza hazitolewi kwa wenyeji, kwa sababu sisi kama wakazi tunataka tupate 70% of the priorities, kama ni ajira, kama ni kandarasi tupate sisi wenyewe. Aikari aya nĩ mokĩrĩire minista wa barabara na wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ makĩhinyĩrĩria atĩ ministers aya matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kuona gĩcigo kĩu kĩihũrĩte nginyagia gĩko na thitima cia barabara iria iteithagĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri citirarutithio wĩra mathaa marĩa magĩrĩire. Kuna mahali waziri wa environment akishirikiana na mwenzake waziri wa barabara wanazembea kazini.
Haswa barabara kumekuwa na utovu wa usalama kwa sababu mataa mchana yanawaka, usiku hayawaki. Kwa hivyo kama endapo waziri wa barabara na masuala ya energy kama yeye anashirikiana na wahalifu watuzimie mataa usiku, atuambie. Na kama amechoka na kazi resign, akae kando, watu apply hiyo position. Kwa sababu ukiangalia katika wizara yake, hasa wizara ya barabara, tumetengea pesa nyingi sana, millions of money this financial year ambayo ilipita. Lakini unapata huyu jamaa kufikia mpaka sasa, kuanzia last year to date ambayo aliingia ofisini, hakuna kazi hata moja imefanyika Shimolatewa Ward. Na ukiangalia mtu hapa kama mji ambao unakuwa kwa kasi zaidi, tunafaa tupatiwe kipaumbele. Oho ni maugite kuri na uhotamu wa mawira kuri beũ njithi a Mtwapa kuona mawira ma utheria maraheo andu matari ako undu uria uracungiriria beũ njithi kwĩingĩrania na waganu. Lalama ni kwamba ajira imepotea na taka zimejaa katika mji huu. Unapata mazingira ni machafu, kuna vumbi nyingi sana na mambo mengine hayafai. Kwa hivyo tungependa ajira pia tupate, na mji tafadhali tuweke ukiwa safi. Wale mawaziri wanashindwa na kazi, watoke kazini nasi tupewe kazi. Ningĩ nĩ mahingira wabici ya ũngania wa magoti ĩrĩa ĩrĩ Mtwapa gũkũ makiuga ĩkũhingũrwo tu wona mateta mao maiguo na mathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire na makuruhanio na tabarĩra cia ũthii wa nambere nĩ ũndũ gũtirĩ ũthii wa nambere marona ũgĩtabanio mwena ũyũ. Kwa hivyo tumefunga hii ofisi kumtumia ujumbe kwamba hata collect ushuru leo ama kaunti ya Kilifi haita collect ushuru mpaka aje chini atueleze shida iko wapi. Kama ni pesa nazo, kama ni contractors waje site tuwaone kazini akifanya kazi. La sivyo waende nyumbani. Hatutafungua ofisi za kaunti ya Kilifi mpaka ya matakwa yatekelezwe. Thegio Wanjiru wa Gatani undu wa riboti yo. Na kuma hau tuthie imwe kwa imwe ngina kaunti-ini ya Kilifi kuria andu aria maikaraga mari na wathe marakorwo magitetia thirikari ya kaunti yo kuona ati ndikoretwo ikimatungatira na njira iria yagiriire. Riu muingi uyu ni uhoete thirikari ya kiburi na iria ya kaunti guthondeka ofici iria iroraga mathina mao, makiuga andu aria mataiguaga ni magirwo gukorwo mari na atauri na njira ya cieko muno makiria thini wa maofici ma thirikari. Tuna vifaa vya kuhakikisha watu wanaweza kufika katika ofisi mbalimbali bila ya kutatizika. Tugethie ripoti ningi ni ati arutwo kuma thukuru wa muthingi wa Kandawa mwena wa Gariama Mwea thini wa kaunti ya Kirinyaga maramukira mathomo ikiro-ini stare cia kwendekana. Goko muingi kuma mwena ucio magiteta thukuru ucio ni utiganeirio ni thirikari hamwe na thirikari ya kaunti yo. Waja wa Muru ni aratutariria ndeto eno makiria. Githomo nikio gitugi kia muturire na niguo undu uria wikoragwo wikireirwo ni thirikari muno niguo gutigirira ati ciana ciothe guku bururi-ini ni ciagia na githomo. Arutwo a thukuru wa Kandawa Giriama Mwea ya Kianda matiri na gikeno ni gukorwo ati thukuru wao ndukinyetie gikero gia gwitwo thukuru. Arutwo a nathari mathomagira rungu rwa miti, nao arutwo ayage mathomagira irathi-ini iria citari na thingo, na undu uria ni wa kumakania ni ati arutwo aya makuaga na gafuyo niguo gwita kirathi matanaingira guthoma. Wabici ya mwarimu munene ndiri na giti ona kana metha, nayo wabici ya arimu manyitagirira bao na mishumari na kuoya iguru na mahiga nigetha guthondeka giti. Mwalimu mkuu na mdogo wake hao ni watu wa kukaa kwa kafro na kwa mawe. Hata we mzazi ukienda unaambiwa hata we keti hapa. Aya, staff room yenye wanakaa wanakutana walimu niyo ya matope, haina viti, wanakalia tu fomu ya miti hivi, wanagonga hivyo, wanawekelea juu ya mawe, wana viti, wana tembo, wana nini. Arimu na arutwo a thukuru uyu matiwe kana arutwo magirirwo gukorwo na cioro ciao ona kana arimu magirirwo na gukorwo na cioro ciao, ni kuona ati othe mahuthagira cioro imwe. Ihoya ria arutwo, aciari na arugamiriri a thukuru uyu ni ati matithiririo gukorwo magiakirwo thukuru uyu weru, makirwo irathi njeru, wabici, magurirwo mabuku ona gwakirwo cioro. Nimeshare na Deputy President, nimeshare na Ministry ya Education, tunazungumzia tuone vile wataweza kutusaidia, ingawa walete kiwango fulani ya pesa, na mimi kwa CDF niweke miaka 3-4 tuache hiyo mambo ya crash ambayo ni ya matope. Girifotera Gikuyu TV, Jeta Waja wa Muru.
Wanjiru wa Mwaura heyo ni riboti taramenyekana ni atena no akiona thukuru cio uri ukihana niguo wona ngina cioro ni cigwite twihokete thirikari ya county yo ni kwamba iki undu hona thirikari nene itanamba kuingirira ndeto iyo niguo na wakahinda gaka tukwamba gwikiria oro hanini tugithie mwena uri ungi wa wonjoria ndirakiona muiritu Nyarari wikenete wa Mbui waga kibe akihariririe oro wega gutigira ati ni akora gitumenyithia mohoro megie biashara ndukae guthie kuraya.